Arutani a natharĩ kana ECD kaunti-inĩ ya Murang'a makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano mahinda kwa mahinda makĩenda makaya mao maiguo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a. Mamwe ma mendekithia mao arĩ kuongererwo mĩcara amu maugĩte marĩhagwo mũcara wa igoto hamwe na kwandĩkwo mũtaratara wa gũtũra handũ-inĩ ha kandarathi. Nĩ twamerire ũrĩa ithuĩ tũngĩenda tũngĩenda tondũ nĩ kwarĩ na ruling ya igoti yaugĩte mwarimũ wothe arĩhwo kũringana na SRC. SRC nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwarimũ wa certificate aheo mbeca iria cimwagĩrĩire, mwarimũ wa diploma aheo mbeca iria cimwagĩrĩire, na mwarimũ wa degree aheo mbeca iria cimwagĩrĩire. No rĩu thirikari ya kaunti nĩ iguĩte makaya mao kũrĩa yugĩte o mũrutani ekuongererwo mũcara kũringana na gĩthomo gĩake, ũndũ ũrĩa ũkwambĩrĩria mwaka ũyũ tũraingĩra wa thirikari. Arimũ a ECD currently makoretwo makĩteta mũno nĩ ũndũ wa mĩcara, na nĩ tũrahotire kũmongerera mũcara. Tũraheana contract yao arĩa makinyĩte university tũmongerere 10,000 kuma mwaka wa 2026-2027 financial year, budget yarĩkia ku approve. Andũ a diploma tũmahe 6,000 na andũ a certificate tũmahe 5,000, 4,000, sorry, tũmahe tũmongerere 4,000. Arutani aya mathiĩte nginya igoti-inĩ, no ĩndĩ thirikari ya kaunti ĩgacokia cira riko, na Newton Mwangi nĩwe mwandĩki thirikari-inĩ ya kaunti. Nĩ gũkoretwo na cira nginya igoti-inĩ, na kũrĩ ihinda igoti rĩatuĩte matua mao, na ithuĩ as a county government, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo PFM Act, tondũ watho wa thirikari wĩtĩkĩtie kaunti ĩkahũthĩra mbeca ciao ciothe, 35% igathiĩ mĩcara, ici ingĩ igathiĩ maũndũ mangĩ ta mwaki wa thibitarĩ, gwaka smart city, maũndũ ta macio, gũteithia mwananchi. So as a county tũkona atĩ andũ a wĩra mangĩthiĩ na more than 35% nĩ tũkĩhinyĩrĩria mũingĩ wa Murang'a. Currently budget itũ tũrahũthĩra 52% ya kũheana mĩcara, na kwenda mu imagine andũ arĩa twandĩkĩte thĩinĩ wa Murang'a County, twĩna aruti a wĩra 5,000. Andũ 5,000 marakua 52%, that is marakua nuthu ya mbeca iria ikoragwo allocated to the county of government. Ũndũ ũngĩ thirikari ya kaunti ĩrĩte arutani aya ndĩkwamba gũkinyanĩria nĩ kwandĩkwo kwa mũtaratara wa gũtũra handũ-inĩ ha kandarathi. Issue to do with the contract, ũguo marenda kwandĩkwo PNP, twĩna aruti a wĩra 1700 mandĩkĩtwo na contract, koguo matirĩ oiki ona matitå tu to permanent and pensionable. Rĩrĩa tũrĩkinya level ĩyo, twaria executive cabinet na county assembly, twaiguithania all of them, including the 1700, ta nurses, clinical officers, they are doctors, they are also casuals who are also on contract. Ko tũtingĩhota gũtua andũ a gũ shift andũ a ECD to PNP rĩrĩa andũ aya angĩ nao me contract. Nĩ tũgũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩtagwo discriminatory na ti wega. Rĩu arutani aya morĩtio kwamba kũhĩmbĩria mendekithia maya. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.